Itura-inĩ rĩa Mĩtero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo nĩkuo tũracemania na mũkũrũ wa Mũkundi, mũrĩmi ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgegia andũ mwena ũyũ nĩ ũrĩmi wake wa mwanya. Mũkũrũ akoretwo akĩrĩma kahũa na indo ingĩ kwa ihinda iraya, no rĩu nĩarehete mũmera wa mwanya ũrĩa indo iria ithondekagwo kuma matunda-inĩ mau itagũrĩkaga nduka-inĩ nĩ goro, na mũmera ũyũ ti ũngĩ nĩ mũmera wa koko ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ ũthomagwo mabuku-inĩ, amu ũkũraga na njĩra nene mabũrũri-inĩ ma West Africa ta Ghana na Cote d'Ivoire. Rĩu kaka muga muthomithagio mwambĩrie guthomithio ati yumaga West Africa. Iraigua Tanzania is leading in East Africa, Uganda is leading, but Kenya wewe na tĩri no ũmwe, mbura no ĩmwe. Mũmera ũyũ ũhandagwo wĩ mũtĩ irĩma-inĩ inene ta rĩa kahũa, no ũkaheo thumu wa kũigana o ũndũ ũmwe na maĩ maingĩ nĩguo wĩtirie morũrũ ma riũa. Nĩ ũrĩmi Mũkundi arauga athomire arĩ nja wa bũrũri thutha wake kwerethwo ũhoro waguo nĩ mũrata wa bamĩrĩ yake, na thutha wa kũiguithĩka akĩambĩka thabarĩ ya kũgeria kũũrĩma, ũmũthĩ agĩkenera matunda ma wĩra wake mũritũ, ũrĩmi ũrĩa augĩte nĩambĩtie gũtheremia matũũra-inĩ mangĩ nĩguo ũteithie arĩmi. Nĩ kwenda mũtĩ ũcio nĩ kwenda wenje irima ta rĩa kahũa, irima inene tuge generous na ikire thumu na ikire ucoke ikire mulching, no takahũa ũrĩa tũhandaga mahanda kahũa moĩ kũhanda kana ona mũtĩ wothe ũhandaga wa mũembe nĩ wendaga thumu na irima rĩega generous, irima rĩna wega na ũgakĩhe maĩ gwakĩgĩa ria. Tũroiga anga research ĩgagĩthira nĩ ithuĩ researchers ndĩreka nĩramenya ũrĩa hana nĩ ĩrakũra. Harĩ indo iria matunda ma mũmera ũyũ mathondekaga nĩ ta thwiti cia chocolate, koko na chocolate ya kũnyuo ta cai, na chocolate ya kũmumunya ĩrĩa maita maingĩ andũ maheanaga makĩenda kuonania wendo. Rĩu nĩ tũrakĩgethire, twagetha rĩu hĩndĩ ya mbere nĩ tũranĩkire ĩrĩa ĩna cukari, cukari ĩrĩa tondũ ĩkoragwo ĩna coating ta kahũa cukari ĩyo tũromithia, na ĩrĩa ĩngĩ tũrathambia cukari tũkanĩka maita merĩ. Rĩu tũrendaga gũkaranga tondũ nĩ nyũmũ, rĩu tumikarange different, ino ina cukari tone ũregũka na ino ĩtarĩ na cukari tone ũregũka, gerie gũthondeka narĩ chocolate. Ona ithuĩ twambĩrĩrie ka industry kidogo tuteithie mũkulima na andũ arĩa angĩ ndimahe hinya nĩgetha mahande. Ũrĩmi ũyũ wĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ kũng'ethanĩra na ng'aragu na kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi. Thirikari ĩkĩũrio kũnyita arĩmi mbaru marĩme koko na kũmateithia kwambĩrĩria kĩganda gĩa gũthĩa magetha ma mũmera ũyũ. Oho thirikari nĩ yũrĩtio gũteithĩrĩria arĩmi kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire ũrĩmi wa koko na kũhotomia magetha ma mũmera ũyũ. Maabitha na ataaramu a ũrĩmi makĩũrio kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ watherema. Taguo no ngwĩhoka andũ arĩa mena gũkũ macani-inĩ tondũ nĩ kula, ngwĩhoka no koko no yagĩre gũkĩrwo na area ya Mang'u ya Kiambu. Thirikari ngũhoya mwathani thirikari na rĩu to minister ũragĩthurio tondũ nĩ fresh rĩ, agĩũke na kaũndũ ta kau gakĩrĩrie gwĩtuĩka no kũ-import tũrĩrehaga indo ciothe bũrũri-inĩ na nĩguo twĩna tĩri mwega. Arĩmi Rafael Ndung'u na Lydia Nyokabi maugĩte nĩ mũmera ũngĩmateithia kwambatĩria ũtonga wao, makĩhoya thirikari kũmateithia kũũmenya makĩria na kũũhanda, amu mĩgũnda ya Gatũndũ ĩrĩ na ũhoti wa ũrĩmi ũyũ kũgacĩra kumana na ũigananu wa rĩera rĩa gũkũ. Mbegũ thĩinĩ wa itunda rĩu rĩ rĩmwe nĩ ũkũhota kũruta mbegũ kuma 35 to 70 kũringana na ũtungu wa itunda, na nĩ mũmera yani ũkoretwo ũgegetia andũ aingĩ. Kaingĩ na kaingĩ mũmera ũyũ wa koko ũĩkaine gũkũra mabũrũri-inĩ ma Afrika ithũĩro, ĩndĩ rĩu nĩ mũkinyu gũkũ Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kuma itũra-inĩ rĩa Mĩtero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.